Godfrey Mwangi no ria ni murugamiri munene wa kambuni ya Supercourt Investment Limited kuma mwena wa Kariobangi Light Industry guku muci munene wa Nairobi aritie uguo thutha wa kuneana makiria ma mitui ya ngima 5,000 iria ikuneanwo kuri aikari aria matehotete kuma mwena uyu. Ni turonire ni wega tunyitanire na thirikari ya county na national government uria turitio ni president witu guteithiriria andu ara materehota ihinda riri ya corona virus. Ni twi kwina andu aingi muno magumiritwo ni maundu especially ihinda riri uchumi ikarite uru. Kwina andu mena mirimo ta cancer, kwina andu mena ng'aragu especially vitongoji-ini icitu cia Kariobangi, Korogocho na kuria kungi. Kuringana na Mwangi kuona gwa kahinda gaka muturire ni urituhite kumana na king'oki kia homa ya corona guku bururi-ini, andu aingi gwa kahinda gaka makiaga gia kuria guku ng'aragu ikimagia. Mwangi ni oritie aria mari na uhoti gukorwo mari a guteithiriria andu ta aya. Kenya and particularly area no itu ya Kariobangi ni twi andu maikaraga uturo wa hand to mouth. Oguo andu aria mena uhoti ni tunyitane moko tugerie gu support andu aria megukorwo mategwika ata matekwihota. Oguo ni tukwihoka Ngai athie na mbere na kurugama na ithue gututaithia nigu tugerie gukinyira andu acio matari na hinya. Kwina orphans, kwina atumia akuru na mathina mwanya andu arwaru. Oguo ni tukugeria uria tukuhota tuone ni twamakinyira. MCA wa Kariobangi Maina Njoka no ria wamukirite uteithio ucio ni agathiriirie mwene kambuni iyo ni undu wa utana wake wa mwanya kuri muingi wa Kariobangi guku akiuria aria angi mari na uhoti gukorwo mari na muhiano mwega wa kuheana. Barikiwa na tumeshukuru kama watu wa Kariobangi North. Mwenyezi Mungu awaongezee na awalinde na muwe munabariki hivi kila wakati. Ni tukuthii na mbere na kunyitanira na mugathe president ona thirikari na mheshimiwa Julius maundu-ini ma tukihurana na king'uki giki gia corona.